God is good. Bwana asifiwe. Tumpigie Bwana makofi. More than so blessed kwa sababu Mungu ametusaidia kwa asubuhi hii ya leo. Tuna coordinator wetu wa Mothers Union kutoka that diocese ndiye atatuhubiria. Thank you so much. Karibu sana, Mungu akubariki. And we really appreciate ile kazi unafanya kwa hii diocese. It has just been so amazing. So to consider in the whole diocese kukuja St. John's. Tumpigie Bwana makofi because of that. Then of course niko na team yangu ya leaders. So tutaanzia wapi? Wacha tuanze na mzee ako hapa anaitwa Kikuyu Service. Mpigie makofi. Tuko na Mr. Ken. Tuko na John. Tuko na Wagashohe. Tuko na teacher Grace. Na tuko na Joshua. Of course, mkijaribu kuangalia uso ya Ng'ang'a amechange because anaona kama mchungaji atamsahau. So tuko na evangelist wa parish. So before tufanye anything else, nataka tu tufunge macho. Nataka jaribu kusikia what God is speaking to you this morning. Na kama Mungu akuongeleshe anything, mwambie akuongeleshe. Tell God to speak to your life. Kama uko na struggle ambaye sometimes wakati ambapo tuna worship, wakati ambapo tunachangamka, wakati ambapo tunapiga makofi, wakati ambapo tunachangamka and people are so excited, you don't have excitement of life. And maybe in your heart, kuna surprises younger, and then you have a lot of thanksgiving in your heart. And now for the first time, unaona Mungu anakufanyia mambo makubwa na Mungu amekupatia hope. Oka reflect wenda wangai. So jana baba askofu alituambia kwamba kuna wakati walipokuwa kwa workshop and then alafu wakapeana nafasi mtu aweze one of the clergy aweze kufungua workshop na maombi, and then alafu the prayer ambayo aliomba akasema kwamba before niombe wacha niseme nataka kushukuru Mungu kwa sababu amekubali nifungue macho siku hii ya leo. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu Mungu amenisaidia at least leo niweze kupumua. Some of the things that we take for granted, no need that Shanghai. God is so faithful. The far we have taken, ni Mungu ametusaidia. Ona niyo tuweka mutungata wa mwemuto na kutuweka a clergy in this diocese. Now whatever God has enabled me to do, I take it with humility. God, I pray in the name of our Lord Jesus Christ that you speak to us anew. Speak to these trodden lives. Sometimes motorero okaga shama, okaga hope. But God, you have remained to be God. And above all, in the midst of a crisis, Mungu umetupatia excitement, umetupatia testimony, umetupatia renewed energy. Natoka giana hinya gogo Shanghai, toka giana hinya yago gutungata thutha wa kuona uhotani monene muno na kuona ngayoke to huotanira mbara. God, you are a miracle working God, who turned things around for our good. And so God, we want to pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu uondoe stress, uondoe strain of any nature, uondoe roadblocks, uondoe any hindrances ambazo zinakuja kuzuia services flow. In the name of Jesus, tunakemea nguvu za giza. Tunasema ziende kusimu. Zile ambazo zinaleta stress, zile ambazo zinaleta depression, zile ambazo zinaleta anxiety. We take authority and we rebuke them in the name of Jesus. And I declare this service is free. Watu waweze kukuabudu, waweze kukuinua, watu waweze kusikia neno lako. Na matuweke inspired. Kihodera ndugata ya coordinator wa diocese. Lord, this is our humble prayer. Ukifanya haya yote Mungu tutakushukuru na tutakuinua. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mwathani agocwo kanitha. Ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria tũkũrĩona thĩinĩ wa mabuku maitũ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, thĩinĩ wa Atũmwo 9 kuma kamũhari ka 36 nginya ka 43 nĩ page 1245, page 1245. Atũmwo 9 kuma kamũhari ga 36 nginya ga 43. Na nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ, kũrĩa Jopa nĩ kwarĩ mũrutwo wetagwo Tabitha, na rĩo rĩĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuuga Dorcasi. Mũtumia ũcio nĩ atũire arutaga mawĩra mega na akaheanaga indo cia gũtugana. Na matukũ-inĩ macio gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ nĩ arwarire agĩkua. Nao andũ marĩkia kũmũthambia makĩmũiga nyũmba yarĩ igũrũ rĩa iria ingĩ. Na tondũ kũu Luda kwarĩ hakuhĩ na Jopa, arutwo maigua atĩ Petero nĩkuo arĩ, makĩmũrekeria andũ erĩ, makĩmũthaitha atĩrĩ, ũka narua gwitũ na ndũgaikare. Nake Petero agĩgĩũkĩra, magĩthiĩ hamwe, na akinya kuo makĩmũtwara nyũmba ĩyo ya igũrũ. Nao atumia othe a ndigwa makĩrũgama hakuhĩ nake, makĩrĩraga, makĩmuonia magoti na nguo iria Dorcasi atumĩte, iria rĩrĩa arĩ nao. Nowe Petero akĩmoimia nja othe, agĩturia ndu, akĩhoya Ngai, agĩcoka akĩhũgũkĩra kĩimba, akiuga atĩrĩ, Tabitha ũkĩra. Nake akĩhingũra maitho, na rĩrĩa onire Petero agĩĩtira. Nake Petero akĩmũtambũrũkĩria guoko, akĩmũnyita, akĩmũkĩria na igũrũ, agĩcoka agĩĩta andũ arĩa aamũre na atumia a ndigwa, akĩmũrehe harĩo arĩ muoyo. Naguo ũhoro ũcio ũkĩmenyeka Jopa guothe, na andũ aingĩ magĩgĩtĩkia Mwathani. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Petero nĩ aikarire Jopa matukũ maingĩ kwa mũndũ wetagwo Simoni, warĩ mũtanduki wa njũa. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Rekei tũrũgame na magũrũ maitũ, tũnyitane na Akristiano wa thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩte na ciugo cia wĩtĩkio wa Atũmwo, karatathi namba 26. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai thĩ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyerirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo gũkũ aciririe arĩa memuona arĩa makuĩte. Na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo moto ũgathira.
Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na ikare nawe. Rekei tũhoe. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atũrutire, rekei tũhoe na ũrũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũke. O ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tuoe mũthiro ũtuĩke wa gũtũigana na ũtwoere mehia maitũ, o ta rĩu tũhagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Karatathi 30 article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ. Na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ. Tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũteere-inĩ rwa rũũĩ. Tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maaĩ maiyũire iria-inĩ. Nĩ tũkũhoerwo na ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya nĩ karatathi 474 hau igũrũ. Nĩ mũthenya wa kiumia wa mũgwanja hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Ngai ithe mwene hinya wothe, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu, o ũrĩa we mũgate wa muoyo, na nĩ endaga mũno ciana ciake ihũnagio mwĩrĩ, na mũno makĩria ngoro-inĩ, na ũndũ wa kũmwamũkĩra ta Mwathani na mũhonokia wa mĩoyo yao. Tũteithie o ũguo twamũkĩre Jesu, tũtherio mehia maitũ mothe, na tũtũũre tũgagũrĩtwo tene na tene, ũndũ tũtagacoka kũhũta rĩngĩ. Amen. Tũtongorio thĩinĩ wa Rekei tũhoere thayũ tũrĩ hamwe. Article 23. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twahora na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tuthiĩ na mbere. Article 24. Tũhoe Ngai atũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe. Twahoya o ta ũguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe. Tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. Tũkĩonanagia riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ magerere harĩa ma mũrũguo Jesu magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani witũ. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Rekei tũrũgamĩre hau, namo mahinda maya nĩ mega, twarahũke na magũrũ maitũ, twĩte praise and worship na kwaya matũtongorie na njĩra ya kũgoca Ngai na kũmũthathaiya. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega mũno rĩa gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, hĩndĩ ĩrĩa tũkũmũgoca na hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria nake na njĩra ya mahoya. Na kwoguo tũmũgoce tondũ nĩ atũhete muoyo na mĩhũmũ na hinya, twĩrutĩire na njĩra ya mwanya nginya Ngai akene. God bless you. Sera Ngai, sera tũrathime. Dime sera sera Ngai, sera tũrathime. Sera sera Ngai, sera tũrathime. Dime serera thuri-inĩ gwa marathi. Sera sera Ngai, sera tũrathime. Dime sera sera Ngai, sera tũrathime. Tumia-inĩ gwa marathi. Sera sera Ngai, sera tũrathime. Jehova Mwathani kuuma kĩambĩrĩria. Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku. Na maitagĩrĩra na atani maingĩ. Mana ũgacira gacokerera. Abantu mana ũgacira gacokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara. Tũtambũrũke
Iye digauta kana nyote
witware mbere ya Ngai umwire ti itherũ nĩekĩte manene, witware mbere ya Ngai umugathĩrĩrie tondũ nĩ Ngai mũnene, nĩ Ngai mũtugi nĩatũhete mũthenya ũngĩ, nĩ Ngai mũtugi nĩatwarahũrĩte, nĩ Ngai mũtugi nĩatũreka tũkinye nyũmba-inĩ yake, nĩ Ngai mũtugi nĩatũhete muoyo, nĩ Ngai mũtugi nĩatwambararĩtie, nĩ Ngai mũtugi nĩatũhete hinya, mwĩre nĩagĩrĩire, mwĩre nĩambararĩte igũrũ mũno, mathĩna marĩa wĩna mo ti manene gũkĩra Ngai, mathĩna marĩa wĩna mo matingĩkĩra hinya wa Ngai, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire gũtirĩ ũngĩ, nĩwagĩrĩire kĩgongona gĩtheru, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwagũcokeria ngatho tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai, gũtikagĩa we wĩnitha mũno, we wambararĩte kũrĩ ngai ingĩ ciothe Ngai, we wambararĩte kũrĩ ndwari iria twĩ nacio Ngai, we wambararĩte kũrĩ mathĩna twĩ namo Ngai, we wambararĩte kũrĩ ndwari iria twĩ nacio Ngai, we wambararĩte gũkĩra mathĩna ona marĩa me bũrũri-inĩ witũ Baba, na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ twĩ nawe tũtingĩhotwo Ngai, o ta ũrĩa Daudi augire okĩte kũrĩ Goliathũ na rĩtwa rĩaku, ũguo noguo tũkuga mũthenya wa mũthĩ Ngai, atĩ twa face mathĩna maitũ na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, twa face challenges itũ na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, twa face mathĩna marĩa makorete mĩciĩ itũ na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, tondũ wĩ Ngai ũgirĩte igũrũ mũno, amũkĩra ũgooci wothe Jehova, amũkĩra gĩtĩo gĩothe Ngai, tũhe thayũ kũrĩa gũtarĩ thayũ Ngai, tũhe gĩkeno kũrĩa gũtarĩ gĩkeno Mwathani, twambararie kũrĩa tũthinĩkanĩte Jehova, tuongerere hinya kũrĩa tũrĩtwo nĩ hinya Mwathani, twerekerie hinya waku Ngai kũrĩa tũiguĩte tũthuthĩkĩte Mwathani, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ wa bũrũri witũ Ngai, ihinda rĩrĩ twerekeire gĩthurano Mwathani, tũkona campaign ũrĩa ithiĩte na mbere Ngai, tũkaigua atongoria amwe makiuga atĩ kanitha nĩ ũkũninwo Ngai, twagũthaitha atĩ we ũtũnyitĩte guoko Mwathani tũtigũthira Jehova, twahoera wapinzani erĩ Ngai, Raila Odinga ona Ruto Mwathani, atĩ nĩ ũkũmahe wega waku Ngai, na moimĩrĩra Mwathani magetĩkĩrwo nĩ andũ othe Jehova, tondũ Ngai bũrũri witũ ndũkũgĩa haro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ Mwathani we ũtwĩtĩte arathime Ngai, na arĩa ũrathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩ maruma Baba, kanitha waku nĩ ũkũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, bũrũri witũ nĩ ũkũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mĩciĩ itũ nĩ ĩkwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ona mawĩra-inĩ maitũ nĩ tũkwendeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ona ciana citũ nĩ igũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ona kanitha ũyũ wa St. John's Mwĩmuto nĩ ũgũtwambararia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twagũthaitha na tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai, ũhũthĩre ndungata yaku gũtũkinyĩria ũrĩa we ũrenda gũtwĩra Mwathani, thengiũ nĩ leaders othe, thengiũ nĩ mũtungatĩri witũ Ngai, aya ũthurĩte magũtungatĩre, ũroringaringa mũciĩ kwa mũndũ Jehova, ũtũgenere na gĩkeno gĩaku Ngai, ũtũgenere na providence yaku Ngai, ũtũgenere na kũtwambararia Jehova, na weka ũguo Ngai rĩrĩa gĩthithi gitũ gĩakenga Mwathani, tũgatungatĩra andũ aya tũkenete Mwathani, nacio ngumo na ũgooci igagũcokerera Ngai, twetiganĩria moko-inĩ maku Ngai, ũririkane evangelist witũ, ũririkane Solomon, ũririkane athuri a kanitha, ũririkane arĩa moyaga mĩtambo Mwathani, ũririkane ona arĩa mahũraga inanda Jehova, ũririkane ona ushers Ngai, ũririkane ona thigari iria marũgamaga harĩa gate-inĩ Mwathani, ũtwĩke wega ithuothe Jehova, tondũ tũrĩ aku, rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ithuothe tuge amen na tũhũrĩre Ngai rũhĩtwo nĩ Ngai mwega. Iko njega ya kũhoya nĩrĩo njara na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra
rĩothe ndĩnakĩeha nĩanyamarũraga ngoro ngatũrwo mathĩna-inĩ ngeterera mũhonokia hingo njega nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai ndĩmũtwaragĩra mabata makwa mothe tene ona tene. Athuri makiheanaga bahasha nĩ ngũkena mahinda maya nĩ nyonete Eunice coordinator witũ wa amaitũ aitũ Mothers Union. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwenda atumia Mothers Union mũtũririkanie athuri mũke haha mũtũinĩre rwĩmbo na mũtũririkanie atĩ Ngai nĩ agacoka na ithuĩ nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũgũthiĩ. Rwĩmbo rũu rwa Mary Sam na mwĩharĩrie mũke mũine na mwarĩkia kũina Mothers Union chair lady atigwo haha nĩgetha arĩa ciugo igĩrĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere tondũ nĩ tũgũcoka twarĩrio nĩ Timothy through the guidelines ya mũtungatĩri. Aya, karibuni. mwamũre kana ndũrĩ mwamũre gũtigakorwo mũtumia wĩikarĩte thĩ tondũ twerwo atumia. Mũkĩra inyuothe tũtigie athuri maikarĩte thĩ, ona mũirĩtu ũyũ nĩarokete hakuhĩ gũthiĩ arũgame. Thikĩrĩriai mũigue rũgano rwa manyina ũrĩa rwambĩrĩirio nĩ Mary Samna. Kana ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa tuonjorithagia taranda, Ngai nĩgũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa tuonjorithagia taranda, rĩrĩa twamũragwo nĩtwaciaranĩra, twarĩkia kwamũrwo nĩciariganĩire, kandi cia cukuru irio thikaine cia nyũmba ikĩmathandũkũ na nĩciarire.
muno atumia na nä ndona tu maingä koguo na Wednesday rä tũgakorwo tũigana ũguo na Ngai no ekũmwĩka wega. Coordinator witũ Eunice thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka, ona ngirwo ti niĩ ngwĩtĩte nĩ mũtungatĩri no roho nĩ ũtwaranaga. Ndĩrendaga gũgwĩta oka gũtũhunjĩria Sunday ngĩona thikũ nĩ nyinyi, mũtungatĩri akĩhũrĩra akĩnjĩra ũroka ũmũthĩ. Karibu sana na nĩ tũkwendete na ũiganĩire gũkũ gwitũ. Ndirikanie atumia mũthenya wa Kiumia nĩguo mũthenya ũrĩa mũnene, no wĩra tũrambĩrĩria kuma ũmũthĩ. Ũmũthĩ mũtungatĩri nĩ anjĩrĩte nĩ egũtũhe gĩkabu tũige haha, koguo tũkwambĩrĩria gwĩka atĩa? Kũruta wĩra ũmũthĩ, tondũ nĩ tũramũhoya nginya athuri mũtũikĩrĩrie nĩ ũndũ wa Kiumia kĩa matha. Nĩ tũkoragwo na maũndũ maingĩ kuma mũthenya wa rũciũ, na wa rũciũ nĩ wa gũthiĩ kwa mũtungatĩri na tũgathiĩ gwake mũciĩ nĩgetha tũgĩre kĩrathimo nĩ ũndũ wa Kiumia kĩu gĩothe. Nĩ tũbangĩirwo, nĩ ndĩramwĩrĩte ũrĩa tũgũthiĩ tũgĩkaga kuma Jumatatũ, Jumaine nginya mũthenya wa Kiumia. Kiumia nĩguo gũgakorwo kwĩ climax, na njũĩ Ngai no akeyonania. Athuri mũgatũnyitĩrĩra na nĩgetha wĩra wa matha ũthiĩ na mbere. Ona inyuĩ atumia inyuothe nĩ mũĩ nĩ twarĩtie na tũkarĩkanĩra wega mũno kĩrĩa mũndũ ageka atĩa akaruta, na tugaga atĩ twahe Ngai rĩ nĩ kũhanda twahanda nĩ agacoka na ithuĩ twĩke atĩa nĩ irĩkunũkaga ikamera thĩinĩ witũ, nĩ tondũ kũrutĩra Ngai ti wĩra wa tũhũ ona ti gũte. Kwoguo mũreke Kiumia mũkanyitĩrĩra matha na kama athuri othe. Ciamani wa kama ithe ndwakĩonirie atumia ũrĩa magwĩkire, kwoguo nawe wĩbange nĩ ũndũ wa atumia tũnyitanagĩrĩre na tũigire inyuĩ nĩ inyuĩ kĩongo. Ndakũhe mwoka he igĩrĩ githe tiguo ĩni na Ngai no ekũmwĩka wega. Atumia tũtigwo ithuothe, ona ũrĩa ũrahikire hwaĩ nĩ mũtumia, na njugaga kwamũrwo nĩ kwenda kwa mũndũ. Kwoguo wĩ mũtumia mwamũre na ũtarĩ mwamũre nĩ mũtumia, kwoguo tũtigwo. Na nĩ njũĩ mũtungatĩri no ekũhe coordinator witũ handũ arĩria atumia ndagĩka cigana ona twatigwo, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Agĩtũhe indo cianyu nĩ ũndũ wa rũciũ na tũrute na wendo. Tũheo indo mũtũhe kĩndũ kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩ ũndũ wa wĩra wa kuma rũciũ. Onei wendo taria atĩa Ngai witũ atwendete naguo na twatuĩkire ciana cia Ngai, ithuĩ nĩ wa magegania mwaka, gũtiarĩ kĩhutia rĩake nĩwe Ngai wakwa, ndigekuona marudurudu na nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria kũwika. Jesũ akĩoya kanitha wake ikeno gĩkoira ta mbura, ithuĩ tũkĩona ũrĩa watũkwĩrĩire, gũtiarĩ kĩhutia rĩake rĩwe Ngai wakwa, ndigekuona marudurudu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Atumia arĩa maramũrwo nao mũtigathiĩ twarĩkia gũcemania na atumia, coordinator ndangĩaga kaũndũ angĩmwĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũhũrĩre Chairlady rũhĩ rwega piũ, na tũhũrĩre Mothers Union rũhĩ rwega na atumia othe, na rwĩmbo rũu rwanyu rwĩkĩrwo projector-inĩ. Chairlady warie na Solomon nĩ rwĩmbo rũngĩrehe revival thĩinĩ wa kanitha wa Ngai, githĩ itiguo?
mahinda maya nĩ ngũhe kwaya na nĩgetha ithuothe tũharĩrie tithe citũ after kwaya nĩgetha tũrehe maruta maitũ ma gĩcunjĩ gĩa 10 tũhoerwo nĩ mũtungatĩri. Kwaya karibu.
mwalimu wa kwaya, ukiwafundishaga hivyo mambo yako itakuwa mazuri. There has been a huge struggle sometimes. Wakati kwaya wanaamuka, utajua ile wimba ambayo wataimba. Again today wametupatia a very good surprise. Kwa hivyo Mungu awabariki kabisa. Na kwaya please, na suspect ya kwamba wale hawakuamka ni wale hawakukuja practice wakati hiyo wimbo ilikuwa inaimbwa. So naona hasa mmemiss kitu ya maana, because sasa hiyo wimbo, that is a very huge song. Trinity Voices wanatuimbiaga kwa occasions ya diocese or even wakati wa One Hour with God. So mujitolee. I feel prayerfully ya kwamba the huge problem in the church ni kwamba mtu anashindagwa like, wakati unapeana 10%, why do I give 10%? So in the moment wakati ambapo umejua ya kishinjekia iko mi, then your life is going to be transformed. Na utiga gutongorio ne amount, the huge, the small. You have to centralize na go focus chenye Mungu amekupatia and the purpose kanini namtolea Mungu. And same applies na ordinary offering. The moment tuamenya the worship in giving, our lives ita transform. Kwa hivyo ndere ndaka umodhe with the 10% ambao utaleta. Uilete tu sio kwa sababu naletaga every Sunday chenye ambao umetoa for the sake, ama utoe tu kwa sababu it is a good culture, ama utoe tu kwa sababu naibika sometimes wakati watu wana forward and then alafu unaona kama watu wamekunotice umekaa for a long period of time bila kutoa. That is not the reason ya 10%. Orahe ngai to transform your life. Orahe ngai to transform your situation. Na kwa hivyo in whatever you are given to God. Na wale ambao wanatuangalia online, wakiwa locally and overseas, wale wanatuangalia kwa Facebook na wale wanatuangalia kwa YouTube, yara numenya the wahe ngai, healing comes forth. Na breakthrough in your life, in your business and everything. Tithe ina transform maisha ya mtu. Tithe ina transform maisha ya family. Tithe ina effect ya kufanya watoto waweze kuperform kwa shule. Maybe wakati ambapo, and that is the only scripture in Malachi chapter the verses 10 inasema kwamba dare me and I'm going to do it. Please geriangai umudhi in whatever you want Mungu akufanyia. Karibu na 10% tukiongozwa na kwaya very good song tukiwa tumekaa chini, and then alafu ile ndipo Mungu aweze kutubariki. Na wale ambao walipeana in the middle of the week kwa paybill ya church, please you are welcome. Ile ndipo we speak a blessing to you. So choir please. Ushine tohande beo shawendani na miarao na waine nario teso ne terere reria tokageda tokamore re mageda maito tware manja affirming blessings ambaye Mungu already amebestow in your life. I'm affirming transformation yangai na fulfill the promises ambaye Mungu amekuwekea for generations, and you are going to be blessed wakati ambapo unatoka na wakati ambapo unaingia.
na Mungu aweze kukulinda kwa sadness, Mungu aweze kukulinda kwa sicknesses in the name of Jesus. Na wala ambayo wako sick, I pray for healing in the name of Lord Jesus Christ. I pray for breakthrough in whatever, kwa zile issues ambayo mumepanga. I pray for special blessings in your businesses. I pray God to bring prosperity in your life. Ya kwamba kila kitu ukishika ita prosper, ita multiply in the name of Jesus. And radhima kedhomusha shanasha nyunda radhima meshi yanyu ya kwamba itainuka, itaonekana Mungu akitenda miujiza in the families and everything ambayo mnafanya. Negatharire mweze kuwa walking testimony ya kwamba you dared God kwa kumpatia portion ya indoshi yanyu na magatuweka the generation that is blessed. Ili ndiposa Mungu wala ambayo wana doubt waone ya kwamba hatufanyi sarakasi, hatufanyi drama in the altar, ana ya kwamba tutungata kangai orio turaga moyo. Mungu ambaye anajibu maombi, na ndiposa with all the humility tunamtumikia na tunamfuata by faith, kwa sababu tumeona akifanya kazi katika maisha yetu. Na kwa hivyo Mungu, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa wale ambao wamenil na wale ambao wamesimama hapa tukiwa na pastoral team, ya kwamba Mungu magia na testimony ambayo ita transform St. John's, magia na testimony ya kutransform community ya Mwemuto in the name of Jesus. Na Mungu, tukisikia yale ambayo imefanyika kwa maisha yao, tutakushukuru na tutakuinua katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Watu wa birthdays, kwa hiyo wakiendelea kuimba watu wa birthdays na anniversaries. Chairman ya kama, kwani ulisahau ulikuwa na birthday? Yeah. Ni birthday kana ni anniversary? Ewe. Birthday ya mtoto. Tunyoshe mikono and then alafu tuombe hawa watu, tuseme kwamba Mungu awapatie miaka za kuishi. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, dear Christians. To you, happy birthday, dear Christians. Praise the Lord. Amuriega. Na ndirio mwega. Kama udehera indo icio. Kuria kienda ni tukorwo na anake aria mathomaga kuma thaa 3:30 nginya thaa 4:30, na hindi atwambirie one of the item twa mapromisire ni kumekagira kaundu karithiaga kimekaga. So twikama ni turagurire spades 12 na homa 2. Spades ici ni cianyu mukomborage kurio. Spades mari komborithagia 100 muthenya. Toguo riria wina koroga gwaku ni njui ithuĩ andu aingi ni twakaga riria wina koroga. Thank you. Riria wina koroga tana wina mwako na ndui na iciko, no umaheka kaundu kanini ukamahe 100 riu 200 niguo nao, tondu turaugire mwako ni practicing year of practice. Toguo nikio turamera atiri tutikumahe mbia no tukumahe ndwano iria marithiaga gutega nayo thamaki. Thank you. Simtoa mbili kwa gunia tuone zinakaaje.
Majenje uweze msaidia mwingine na unaona amestruggle na gunia. Majenje, kuja karibu. Achana na miti, kuja. Basi kwa watu imbie vijiko. So there are two colors, kuna ya blue, kuna ya red. Kuna ya so many good colors. Wow. And that's so good. So one thing that I really appreciate ni creativity ya Maina wa Njonjo. He's a very creative person. I've never understood kama alireward Baba Kamau na kina Buta kwa sababu wao ndio walifanya evangelism mpaka waka make sure kwamba wamewin this man. Na wakaniambia kwamba if you come to the department ya men for sure utaona akifanya kazi. We are so proud of you. We are so proud of you. And whatever you want to do, you always have my blessings. Hakuna wakati nitakwambia you just go for it. You are go-getter person. You are a go-getter person. Committee ya kama wako, wale wako wakuje. Madhu, mbona umekaa kwa kona? Au wengine kina baba. Oh, Chris, good. Karibuni. Kila mtu ashike kijiko. Tuangalie online, msanangu anapiga picha na watu online wanatuangalia, alafu tuweze kubarikiwa hivi. Good. Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya hizi vijiko na kwa sababu ya jembe ambazo zimetolewa. We pray God that you may sanctify, that you may bless. Ili ndipasa Mungu wetu wa mbinguni ikitumika kwa ile kazi ambayo itakuwa ikitumika, Mungu iweze kuleta sifa na utukufu kwa jina lako. Asante kwa sababu ya chairman wa kama, asante kwa sababu ya committee, asante Mungu kwa sababu ya PCC ambayo wamekuwa so much the backbone ya kama to make sure kwamba imekuwa active, na for sure tunaona mkono wako. Kwa hiyo Mungu, kwa sababu ya hizi vitu ambazo zimetolewa, saidia na hii kijiko ambayo imetolewa pamoja na hii jembe, we sanctify and we bless them, oh God. Ili ndipasa ikitumika kwa kazi yako iweze kubarikiwa, na zile resources ambayo itakuwa zikileta Mungu wetu wa mbinguni itakuwa kwa utukufu wa jina lako, iweze kusaidia zile ministry ambayo tuko nazo, na tunazibariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Ndiposa nirudisha program kwa John. Nani hajaipata hizi registration cards? Maybe wazee wa kanisa wanaweza sungusha kwa wale ambayo hawajapata registration cards. Ili ndiposa kama hujaichukua uchukue. Leo mtu atoka nje. Tunasungusha just in case kama kuna mtu anahitaji, na kama kuna wale ambaye hawajarudisha. Nani angetaka kurudisha leo? Nani anataka kurudisha kadi yake? Rudisha mam, leta kadi yako. Wale ambao hawajarudisha, or maybe ninaweza letea after service ndio niweze kusign. Mnaweza niletea after service niweze kusign, alafu tuweze kubarikiwa. Kwa hivyo wale ambao wako na registration cards zao, wa make sure kwamba zimeweza kuombewa.
I don't know kama hiyo nini iweze kuwa projected. Iweze kuwa projected. Kuna plan ambayo tunataka iweze kuwa projected kwa screen. Ikae tu hivyo kwanza, Solomon, ikae tu kwanza hivyo. Mnakumbuka hiyo ni nini? Nani anaweza niambia hiyo ni nini? Sitaki member wa PCC. So, Christians, nataka maombi kubwa sana. Kwa sababu sasa ndio tumeamua, we have decided ya kwamba hapa nyuma hii nyumba inaitagwa ya Solomon, hii ambayo inakaa kama kitchen na sio kitchen. Sasa imefika wakati ambayo tutaiondoa. Hey, good. Yeah, so tutaiondoa hii nyumba ya mbao and then alafu ile complex ambayo tunajenga hapa nyuma itakaa hivyo. So already kuna zile resources. Nakumbuka wakati Honorable Raila Odinga alikuja hapa and then alafu akatupatia 1 million, already tuko na that 1 million. Lakini kwa vile mnajua kwamba siku hizi 1 million inakaa ni kama like less foundation peke yake na urudisha mchanga ina meza. Ndio hamwe. Kwa hivyo mkitaka hiyo complex on top of that 1 million u donate whatever Mungu atakusaidia, u donate mawe, u donate mbao, u donate everything, u donate labor because tunasemaga kwamba safari inaanzaga na one step. So immediately tukianza that journey muwe pamoja na sisi na najua kwamba Mungu atatubariki. Na kwa sababu Mungu aliwatumia mukajenga Macedonia. Mungu aliwatumia right now tuko na pesa ya plot ambayo ikifika wakati wa kununua plot tunaongeza tu pole every single day and then alafu tununue plot. It is the same God alituma Raila all the way na akachoose kukuja ku worship St. John's na akatuachia 1 million and then alafu tunaendelea tu kupambana nayo kwamba tumepata complex vile tulikuwa tumeweza kuahidi. Kwa hivyo please, even before you think about anything else, uiombe. Pray for that vision. Tuhamwe. Pray for that vision. Immediately ukiombea Mungu atakuongelesha. Na ndoka tuweke mo Cristiano stubborn. Mungu akikuambia kwamba upeane mishumari, wakati wako obedient kwa voice ya Mungu. Mungu akikuambia utoe mawe hata kama ni nusu lori, ama mshikane as a family in memory of so and so. Sasa this is the time. Kwa hivyo nitaongea tu na Chidikon and then alafu ni consult vile tutaiondoa hiyo kicha na siku ile tutaiondoa, but it has started now. Amen. So Mungu awabariki kabisa. That will continue to new. Kuna watu ambao wako hapa ningetaka kuwapatia only 5 minutes ndio tusikie neno la Mungu. I don't know kampuni yao inaitwaje, wamekuja kupima watu, wamekuja kufanya a few things here and there. Niliwaambia kwamba nitawapatia nafasi, kwa hivyo kujeni ili ndiposa mtuambie nyinyi kina nani and then alafu tuweze kubarikiwa. Hao wengine wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Vika. Ni kwa heshima. Jari na Gikuyu. Ni wega muno Vika. Ni tondu wa kuhe nafasi hiyo. Na juga maritwa njitagwo Timothy Mutheki. Na ndi muthuri wa mutumia omwe. Na muiritu ndina muiritu omwe na anakeri. Mwaka uyu ni mwaka wakwa 28 kuma rĩrĩa ndakĩrire gĩcũhĩ na ngacokeria Ngai ngatho na nganyiha mũno mbere yake. Rĩu nĩtũkire gũkũ na nĩngwarĩtie Kikuyu Service na nĩndaria Gĩthũngũ na rĩu nĩngwenda gwathĩkĩra Vika ndĩmwĩre tũkire nĩ tondũ mĩgũnda ĩrĩa maguka maitũ matũraga na irio iria twarĩaga hĩndĩ ĩyo ya tene marĩ na hinya mũingĩ mũno na nĩkĩo mahotire kũrehe generation ĩno ici tũrona gũkũ. Ta niĩ ngũririkana guka witũ na cũcũ
makuire mena miaka over 100 na kuiguru kundu kunene muno. Riu ni undu wa population uria ingihire tukiambiriria kindu gitagwo agribusiness. Na agribusiness ni kuga atiriri irio iria turaria igaciarithanio igathie citete hinya ni tondu ni tuthomete na tukamenya kiria giothe twaria nikio gicokaga gigatuika ithui. Twari irio njega cia guthondeka mahindi maitu magakorwo na hinya. Twari irio njega cia kuhota guthondeka meciria maitu magakorwo magiciria na ihenya na magakorwo magiciria wega. Twari irio ci kuhota guthika wega nda citu cigaikara wega na gugaikara uguo. Riu njuge atiriri ndaheo ndagika 5 peke yake twina maundu maingi muno tungimwira na twi haha horo-ini ino na already andu maima guku first service na ewe ngi ya githungu ni mathiete na makambiriria kuonwo. Riu tondu ndie na ndagika cia gutariria hindi wengi ni njaririe na ndaria muno na ndaiga sorry ndire na ndagika cia gutariria woka kuria twina machini ena ici tuga nicio nerve endings nerves cia mundu ithirire haha na ingi maguru hatire thakame ukurutwo kana fluid onemwo gwitio wamenyita uguo ena uwezo wa kuonania kuma mutwe rucwiri rwaku na kuu thiinie nginya maguru itari na side effects ona imwe. Okorwo githii giaku kina thina ni kuga riu ri in brief njuge atiriri miaka ore rathie githiaga cells cia mundu ithia igikuraga na nikio kuona njambirire na mami nyambirire na inywe tondu inyu maingi muno haha. Hormones cia mwiri wa mutumia ni cenjagia na cia cenjia ri rimwe ndaramenya kiria kiramuthumbura na muthuri agakorwo nake ndoi uguo ri muthuri ima kiroko atigire mundu uratheka no agicoka thaa ingiri ona ndarenda kumuona nima ndekwenda kumuona ndu mwikite ti mahitia make na ti mahitia maku ni tondu ndoi niguo tondu iyo itagwo hormonal imbalance na nirehetwo muno ni lifestyle iria turaikara thiko ici. Muthuri nawe ri wi hau ri ugakorwo ati guhutio handu hanini tondu moka kora ni tukumwerethera makiria tondu twina medics kuria nie ni nutraceutical consultant. We nawe muthuri wothe akinya miaka 40 kwina ngai cio cietagwo prostate glands na ciimbaga 1 gram per year. Over 60% ya thuri othe ona tariu uguo mungitestwo nie I was a victim, I didn't know and I have undergone that. Riu ndari victim riu wona ciambiriria kuimba saini ya mbere ni kwa ati wanywa tumai ratiro gitengatengera uraino wanywa gacuru ndungiuma ukinya hare hangi ongithie barabara ya Nakuru kana barabara iria nene matatu iri ugamaga ni amonaga magitengera ngiri-ini ni athuri. Haya twathie twakinya tondu gutie na ciana umuthi munjitikirie njarie twathie twakinya okorwo ni guthie gwiteithia bata munini akaigwa ndai na pressure niki tondu ngai icio cimbaga ikahinga muberethi wetagwo urethra na ahinga ukaigua ni hahinganie na ndurahota kuruta mathugumo uria urenda na nduri mundu urera arafu ukaremwo ni ithuĩ twi mwana nini ni twacindanaga na atumia muigua uguo ko mutire mwaigua ni twacindanaga uria guikia kuraihu tondu ni tukire kwaria horo wa health niguo. Riu ugakora atiriri umuthi ndurahota ona urathio ugikinya haria batari wi hakuhi gwika atia ni tukurora mathina mau. Dalili ingi ya muthuri gukwa hana uguo ni araturwo ni mugongo na sorry muno reke ndikirie hau ciana nacio ciena maundu mao na ndacokia ngatho muno ni tondu wa ndagika icio ngai akurathime. Thank you. Ni ngiamwira a comprehensive report wathimwo the same thing we tugukuhe wathie agakani ri makurehagia 70,000 Mata 21 Kenyatta 18 woka gwitu office ri turarehia 2,000 no guku tukire tukumurehia magana maigana matano no tige email yaku ni ugutumirwo your private and confidential report. God bless you. Ndio nawaambiaga kwamba kanisa tuko na platform, tutaki kuwa mean to anybody,
and especially wakati watu wanafanya kazi zao, so wako pale kwa hall. Tumewapatia hall, and I think kwa sababu ya stima kupotea wanapimia watu hapa kwa sababu tumetoa moto kwa main distributor, and then alafu, so all the best kwa ile kazi ambayo unafanya. Nitoka kwa your notices, and then after that tuigwe kiugo kia Ngai. Muriega mwathani agocwo na ni ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũria na gĩtĩo handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha, o mũndũ eigue harĩa hagĩrĩire, nĩ tondũ tũkire gũthathaiya Ngai witũ na mũrathimo. Makĩria nĩ ngũria korwo kwĩna mũgeni ũtũcereire, tũtongoretio nĩ our guest speaker, mwĩtĩkĩre kũrũgama na nĩgetha tũmũnyite ũgeni ũrĩa tũmenyerete. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ wĩigwe wĩ mũciĩ. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ wĩigwe wĩ mũciĩ. Mũthĩ mwega gũkũ gwitũ mwĩ mũto, mwamũkĩre ngeithi citũ, mũcitware mũciĩ kwanyu. Nĩtwendete ageni arĩa matũgena, aitũ mwĩigwe mwĩ mũto. Thank you nĩ tondũ wa gũtũcerera. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũhũthĩra na nĩ tũgũtuĩka gũteithĩka. Wĩ karibu rĩngĩ, nĩ twendete ageni na ũgeithanie wacoka kwanyu. Notices iria twĩnacio kana maũndũ marĩa twĩnamo ma wiki ĩno tũrorete na macio, na chair lady nĩ amwĩrire na nĩ ngũmũririkania mũtithie hanini thutha wa service. Children's department nĩ ratũmenyithia nĩ magakorwo na Thanksgiving Sunday, koguo mwana waku wona ena bahasha ya ngatho ũgetĩkĩra kũmũ-support na nĩgetha macokie ngatho mũthenya ũcio wa Sunday. Magacoka magatwĩra nĩ gũgakorwo na prayer day ya archdeaconry kana archdeaconry children prayer day mũthenya wa Sunday mweri 7 kũrĩa ACK St. Luke's Kĩng'ero kwambĩrĩria thaa 8. Nĩ twĩtĩirwo Sunday service na thutha ũcio funds drive kana kũngania mbeca nĩ Mothers Union mũthenya wa Sunday mweri 7 ũyũ wa 8 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kana thenya na nuthu gũkũ kanitha-inĩ. Ithuothe nĩ tũnyitĩtwo ũgeni. Smile Daycare and Bureau nĩ maratũmenyithia mena daycare services na marĩhi nĩ ciringi 50 o mũthenya kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya cia hwaĩ-inĩ. Ũngĩenda caregivers menao na house girls menao marĩ harĩa Mwĩmuto stage na nĩ maheanĩte namba ya thimũ, nĩ ngũmĩcuria notice board-inĩ ũngĩkorwo no wende services icio ciao no ũmahũrĩre thimũ. Family ya Jane Wambui Kamau kana wa Karũri nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mamu wao Maria Wairimũ kĩrĩa kĩonekire Thursday mweri 28. Arata na family nĩ maracemania Pound Place kana Aegis Hall behind wa Morins Hotel kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 2. Mathiko nĩ mũthenya wa Thursday mweri 4 kũrĩa Ndeia. Gũcera kwanyu na mahoya na mbeca cianyu nĩ kũmateithĩrĩria mũno na nĩ mũgũkena. Ngai amũrathime mũkĩharĩria gwĩka ũguo handũ-inĩ ha family nĩ Edward Karũri Kamau. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Frecia Mũthoni Gakure wa Thigio Ndeia nĩ nyina wa Mrs. Margaret Njohĩ Ndwaru kana mama wa Mbui. Mathiko magakorwo gwake mũciĩ itũra-inĩ rĩa Gĩcungo
Thigio day ya mweri 2 Tuesday ya mweri 2 mweri wenana nigugukorwo mweri wenana nigugukorwo na githomo kia macakaya gwake mucie gicungo day ya umuthi thaa 8 ritwa ria mwathani rirogocwo handu-ini ha family ni Gilbert Dwaru. Mau nimo maundu maria tuma namo. God bless you. Mahinda maya nĩ tũkwenda kwerehe mĩhothi itũ, koguo rekei tũrũgame na igũrũ. Kwaya mũtũtongorie na rwĩmbo 225 na tũine tũkenete, tũrehe mĩhothi itũ tũkiugaga ngemi, tũkĩndancagĩra Ngai, tũtigae kũrehe mĩhothi hĩndĩ ciothe tũmboekete tondũ nĩ Ngai ũtũrathimĩte. Githĩ itiguo tũrĩ ahe tũtirĩ atunye. Kwa hivyo tusimame nĩgetha tũrehe mĩhothi itũ. Thank you. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nĩtwanyiha hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe indo cia gwĩteithia na cia kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa nĩ ũtũheaga ũboco wa o mũthenya mũthamaki mwega. Tũkaririkana ona arĩa aingĩ ngiri nyingĩ mahũtĩte na matarĩ wa mũthingu. Twagũthaitha wa mũthingu nĩ ũndũ nĩ ũtũhete onao ũmaririkane Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrathimĩra mawĩra marĩa tũrutaga. Arĩa nao matarĩ na mawĩra wa mũthingu twamaneana moko-inĩ maku Mwathani. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kwamũra indo ici twarehe mũthamaki nĩ ũndũ wa wĩra waku. Ũcitherie mũthamaki na nĩgetha cingĩre ũtungata-inĩ mũthamaki mwega. Twagũthaitha Baba tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ tũkwambĩrĩria wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ mũthamaki tũkiumagara na tũgĩcoka Ngai. Ndũkarakage ciondo citũ icokage ũtheri Mwathani.
no tondu wi Ngai mwihokeku na ni utwendete ni twitikitie ati ni uguturirikana na uturathime na utuhe mawira Mwathani, na ni thiini wa Kristo Mwathani witu twahoya twetikio na twacokia ngatho. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Ndĩkũigua mũgambo wa Jesũ Mwathani, nĩegũthiĩ thabarĩ atherie ngoro. Egũka Jesũ, Njuke harĩ we, nderie ngoro yakwa rĩu na thakame. Ndũgario mũmocu, hinya wakuohe, ũgani mwaganu mũno ũthiĩ kwagana. egũka Jesũ, Njuke harĩ we, nderie ngoro yakwa rĩu na thakame. Ũguo nĩguo ngoro citũ cikuga Ngai mwega, nĩ tũkwenda gũka na kũrĩ we nĩgetha ũtũtherie Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mahinda maya mangĩ watũhe, na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku kĩ muoyo. Ĩtĩkĩra gũtũhingũra ngoro na matũ maitũ nĩgetha tũigue ũrĩa ũkwenda gũtwarĩria. Na niĩ ngĩaria kiugo gĩaku kĩ muoyo, wĩtĩkĩre kũhũthĩra o ta coro waku nĩgetha marĩa mothe ngwaria Ngai witũ ngorwo ndongoretio nĩ Roho waku mũtheru. Ũkĩarĩria ndungata ciaku, ona niĩ wĩtĩkĩre kũnjarĩria. O wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Ngai tũikare thĩ. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Rĩtwa njĩtagwo Eunice Njeri wa Mwaũra, na nĩkenagĩra Jesũ ũrĩa arĩ Mwathani na ningĩ nĩwe mũhonokia wa ngoro yakwa. Njiarĩtwo itũũra rĩa Mũcatha. Mũcatha nĩ tũĩ arĩa makĩrĩa tene nĩ kwainĩirwo, na rĩu mawĩra marĩa tũrutaga kũu nĩ makũgocithia rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Na ngakĩhika o kũu Mũcatha ĩrĩa ĩragwo ndĩrĩkaga ĩkĩrĩkĩka. Bwana asifiwe. Ndĩkĩrĩ mũtumia wa mũthuri ũmwe Cyrus Mwaũra wa Mbogo, na Ngai agacoka agatũrathima na tũirĩtu twĩrĩ. Bwana asifiwe. That is joy and blessing. Arĩa matuĩkĩte gĩkeno thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Bwana asifiwe. Na ningĩ nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, ngagĩkorwo ndĩkĩrĩ mũruti wĩra thĩinĩ wa diocese rũhonge-inĩ rwa Mothers Union, ndĩkĩrĩ Diocesan Mothers Union coordinator, na ũndũ ũcio ndirawoya o ũguo, nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kuona nĩ kwagĩrĩire through the bishop nĩgetha ahote gũtwarithia wĩra wa Mothers Union na mbere. Thank you so much Reverend, nĩ tondũ wa kũ-invite njoke thĩinĩ wa kanitha ũyũ na wa Mwĩmuto, na nĩgetha njarie kiugo kĩa Ngai, tũgĩcoke tũtithie na atumia ndagĩka nyinyi mũno citarĩ makĩria ma ndagĩka 10, na nĩ njũĩ Ngai no egũtũhe mweke ũcio. Bwana asifiwe. Ngeithie ũguo okorwo ndũkanjugĩre ũhoro wanje korwo nĩ ũhoro ũranjugĩra, na ndikĩarĩtie kiugo kĩa Ngai tiguo. Thengiũ mũno mũno, mũrĩ andũ ega na mũrĩ andũ a magegania, na nĩ ndĩmwendire kuma rĩrĩa njũkire. Ndirĩ ndakorwo ngĩhunjia thĩinĩ wa kanitha ũyũ, no nĩ njũkĩte mahoya ma atumia thabarĩ cigana ũna, na kwĩragwo ũndũ wothe wĩkĩkaga ihinda rĩrĩa kĩ? Ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kiugo kĩa Ngai. Nyambe ngiuge Mothers, Ngai nĩ atuĩkĩte wega, nĩ atuĩkĩte maũndũ manene mwaka wa 2022 from the month of January, na nĩ twĩ mwaka ũyũ nĩ wa practical ministry. Ngai nĩ atuĩkĩire maũndũ manene mũno mũno mũno. Mweri ũcio wa February and March twagĩthiũrũrũka thĩinĩ wa diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South tũkĩaria ũhoro ũrĩa ũkoretwo thĩnĩtie andũ aingĩ mũno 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 mũno, as included ũhoro wa mental health issues ũrĩa ũrathĩnia andũ aingĩ tondũ tũrakoretwo twaima COVID, tũgacoka tũgoka namo mathĩna magathiĩ makĩingĩhaga, na nĩ twĩtĩkĩtie ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo na impact thĩinĩ wa Kristiano aitũ.
Twacoka tukaima hau May nĩ tũrarĩ na mũthenya ũrarĩ mũnene mũno kũrĩa Mothers Mercy Home tũkĩririkana mĩaka 21 kuma rĩrĩa mũciĩ ũcio wanjĩrĩirio na Ngai aratũteithia through Mũbishofu ũrĩa ũkoragwo na wĩra mũnene mũno hamwe na mũtumia wake na tũragĩcoka tũrona mbeca njega iria igĩtwarithĩtie ciana citũ wega na ũndũ ũcio tũtirawoya ũguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho. To all our chair ladies in all our parishes tũkamacokeria ngatho tondũ korwo tio wĩra ũcio ndũngĩrutĩkĩkaga. Ũcio ũngĩ mweri wa June nĩguo tũrakĩgeragia atumia aitũ na twĩna atumia ta 1,000 arĩa mekũingĩra gĩkundi-inĩ kĩa Mothers Union na twĩna wĩtĩkio mweri wa September from 13th to 15th of September tũkona ciamũro thikũ 3 kwĩragwo hĩndĩ ciothe a change is always good na nĩ tũretĩkia nĩ tũgagĩkorwo na kĩamũro kĩega na tũgetĩkio na mũkanitha ũyũ tũkĩrĩ na atumia arĩa mekwamũrwo and majority of them our young mothers arĩa rĩu tũtarameta young mothers nĩ mahetwo rĩtwa nĩ Mũbishofu na tũgacokeria Ngai ngatho maretwo Order of Esther na tũkĩrĩ na ikundi ingĩ cithiĩte cikĩheagwo marĩtwa na ũhoro ũcio ũgagĩkorwo ũgegetie ngoro citũ. No we are in the month of August kwanjĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa Charity ndioigire nĩguo tũkĩrĩ na kiumia gitũ kwanjĩrĩria Talent Week kwanjia mũthenya wa rũciũ tũgĩkorwo na mawĩra maingĩ mũno atumia nĩ moĩ mawĩra marĩa mothe megwĩka. And on Friday it will be a climax rĩrĩa tũgakorwo tũgĩcera njera citũ na twĩtĩkĩtie atĩ kiumia gĩkĩ gĩgũkorwo na ũhotani mũnene mũno na kĩrĩa gĩkĩrĩ kĩnene mũno nĩ mahoya tondũ tũgakĩingĩra kiumia kĩu kĩngĩ ithe toguo tũgũthiĩ gũthurana atumia twĩtĩkĩre tũhoe Biblia yũragia mekwo atumia arĩa mangĩrera na kĩ nĩ ithuĩ twĩtĩtwo mahinda ta maya hena gũtũmi nĩgetha tũrũgamĩrĩre bũrũri witũ and maũndũ mothe nĩ mekwagĩra nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Kuma rũcinĩ tũkwĩririkanagia ũhoro wa mũtumia wĩtagwo Tabitha kana Dorcas ta ũrĩa tũyũ nĩ mwaka wa gwĩka maũndũ na ciĩko na Tabitha twathomerwo wega mũno nĩ tondũ wa mũndũ ũkire ingĩrĩte tondũ ndikwenda gũikara. Twathomerwo wega mũno atũraga itũra rĩu rĩa Jopa na Biblia ndĩaragia Tabitha kana arĩ mũhiku kana ndarĩ mũhiku ona Biblia ndiugĩte kana arĩ mũndũ mwĩthĩ kana arĩ mũndũ mũkũrũ no nĩ ndĩciragia nĩ mũndũ warĩ na mĩaka yake na mũtumia ũcio nĩ arutire wĩra warĩ mwega mũno itũra rĩu rĩa Jopa akĩruta wĩra ta ũrĩa atumia maina haha atĩ Ngai nĩ egũcoka na ithuĩ nĩ tũgũthiĩ kuga ũrĩa tuonjorithagia taranda citũ. Mũtumia ũcio atũire arũmbũyagia atumia a ndigwa mũtumia ũcio atũire arũmbũyagia arĩa manyitĩtwo nĩ mathĩna na ta mũndũ ta ũrĩa tũmbĩtwo na thakame nĩ tũrwaraga na rĩmwe tũkaga kũhona na rĩmwe tũkahona kũhona kũrĩa kwa biũ na tũkaima thĩ ĩno na tũkoigĩra mũndũ ũcio ũhoro mũtumia ũcio agĩtuĩka wa gũkua na atumia arĩa atũire ateithagia tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte rĩ nĩ magĩire na thĩna warĩ mũnene mũno atumia acio nĩ marĩ na kĩrĩro kĩnene mũno nĩ maiguire morĩtwo nĩ hinya na me harĩa thĩ mũno makĩũria atĩrĩrĩ no ũrĩtũteithagia tondũ ũrĩa ũratũteithagia rĩ nĩ arĩkia gũkua. Atumia arĩa makĩruta wĩra warĩ mũnene mũno manyitanĩire na andũ arĩa marĩ itũra rĩu makĩoya mwĩrĩ wa mũtumia ũcio makĩmũkomia harĩa nyũmba igũrũ kũrĩa arutwo a Jesũ mathiaga kũhoya na mũtumia Biblia yanjĩrĩirie ikoiga atĩrĩrĩ in Joppa there was this lady known as Tabitha ũrĩa warĩ disciple kwoguo mũtumia ũyũ arĩ mũrutwo wa Jesũ Kristo onokorwo ndarĩ among the 12 disciples arĩ mũrutwo wa Jesũ nĩ mawĩra marĩa arutaga mawĩra monekaga mawĩra marĩ ma kĩguni thĩinĩ wa itũra rĩake kwoguo atumia arĩa magĩthambia mwĩrĩ makĩmũiga igũrũ na makĩgĩa na wĩtĩkio mũnene mũno tũkururĩre rĩu makĩgĩa na wĩtĩkio mũnene mũno atĩ wona matũmanĩra Petero ũrĩa warĩ disciple ya Jesũ Kristo tondũ arĩ itũra rĩarĩ hakuhĩ nĩgetha oke amũhoere magĩtĩkia ahoerwo na manĩekũriũka
matienyenyire ona mena kirero kinene tondu mundu muciare ni mutumia ni oragwo ni hinya ni aiguaga thi muno no matia taire kirigiriro na riria Petero agiukire ri amerire undu umwe maime njothe nigetha ingire thiini ahoera mutumia uyu na for sure akimuhoera kururirai mahoya tukururira witikio na tukururira mahoya akimuhoera na akimwita Tabitha Tabitha na kiugo kia Ngai kiugaga Tabitha ri akiukira agiikara thi na akimurora akiriuka mundu wakuite akiriuka ni mawira make mega akiriuka ndirakienda tweyuria atiriri na ndagika nguhi muno wa Kristiano guku mwimuto twaya gukorwo ni tuturaga thi ino na twaya gukorwo ni twariganirwo that we have been given responsibility tondu kuma haria kiambiriria ibuku ria Genesis kana kiambiriria ri Ngai riria ombire Adam na Hawa ri ni amaheire mawira ma kurutaga ona ithuĩ tukiri Adamu na Hawa wa hindi ĩyo ri na tukiri Tabitha wa muthenya wa ũmũthĩ ri na tuinuke tukimenyaga turi arutwo a Jesu ri ni tondu ni tumurumagirira ni tondu ni twendaga kuigua ndeto ciake ni tondu ni tuheanaga kiugo giake nikio ni tukire nyumba ya Ngai rucini ruru rwa ũmũthĩ ndigwiciria mutungatiri ku mundu arandikire ka SMS hwaĩ itikira goka rucio service-ini onako ni matutumagira messages of encouragement na gutuhe hinya rugendo-ini ruru ni mundu utuaga itua nie ndi mukristiano na Sunday akinya ni ndithia nyumba-ini ya Ngai nigetha ngaturia maru hau hakuhe na Jesu toria mutumia wetagwo Mariamu aturirie nigetha igue ndeto iria ciothe Jesu Kristo aheanaga na nikio ni tukire umuthi no kiuria kia umuthi ni atiriri ni maundu mareko mau we wikaga ni maundu mareko mau nie njikaga it is a year of practical ministry maundu mena ciiko maroneka ati ungiuma thi muthenya ta wa umuthi ri ni tondu gutire mundu we muthenya wake ni maundu mareko maku mangitigwo makiario maria mega wikaga to mutumia uyu ndeto ciake ciatigirwo ikiario makireraga ni tondu wa uteithio uria amahete rugano ruru rugagituruta maundu maingi maria ngwaria na njira nguhi muno nigetha ndikiririe wa mbere a Kristiano ithuĩ tukire guku rucini rwa ũmũthĩ Jesu ni araturirikania kana Ngai ni araturirikania ithuothe ni tuhetwo iheo thina uria munene na matutirutithagia iheo icio wira tuticirutithagia nyumba-ini ya Ngai tuticirutithagia rimwe mĩciĩ-inĩ ĩrĩa Ngai atũrathimĩte nayo ona rimwe tuticirutithagia wira thĩinĩ wa matũũra-inĩ maitũ tukwiririkanagia ũhoro wa mwanake wetagwo Jeremia agĩkũra ge kamwana kanyinyi rĩrĩa agetirwo gakoiga ndiĩthiĩ because I am too young no gakĩrwo atĩrĩrĩ Jeremia ndakũĩ ona itanakũmba nda ya maitũ-inĩ wanyu mutumia wi goko na muthuri wi goko na mwanake na muiretu Ngai araturirikania atiriri na niguo koretwo akiririkania ngoro yakwa in midst of so many challenges in midst of so many things iria ci thiini wa miturire-ini itu that I knew you even before I formed you in your mother's womb ndakũĩ ona itanakũmba nda ya mami wanyu tamaka nĩ ndakũĩ ũndũ ũcio gaturuta atĩa ati agĩtũĩ atanatũmba rĩ nĩ kũrĩ iheo atwĩkĩraga thĩna rĩ nĩ atĩ tũtirutithagia iheo ici wĩra Tabitha akĩrutithia kĩheo gĩake wĩra gĩa gũkorwo so generous mũndũ mũheani akĩrutia kĩheo gĩake wĩra gũkorwo so compassionate mũndũ wĩ tha mũno mũndũ ũraiguĩra andũ ao ona ndamoya akamaiguĩra tha nĩ mũkristiano ũrĩkũ ũcio nama matukũ maya tũrĩ
ongeruta gwake mũtundiro ũraima magana merĩ ma kĩndũ atwarĩre ũcio ũtarĩ na mũtu wa kũrĩa. Na rĩkorwo Ngai atũteithia, na rĩkorwo Ngai atũteithia, tondũ aratwarĩria mahinda maya hena gĩtũmi. Nĩ tũrenda tũtuĩke Tabitha wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkorwo twĩ so generous, tũhe arĩa matarĩ, tũmaririkane, na nĩgetha rĩrĩa tũkaima gũkũ thĩ-rĩ, na we leave a legacy, tũgatiga kĩndũ kĩega gĩgũthomeka. No tũtikanahuane ta arĩa marathiĩ matu-inĩ, gwitũ kwĩrĩga gũthiĩ matu-inĩ. Na in psychology tugaga nĩ gũkua, tondũ nĩ wakua and it is final, wĩra waku wa thĩ ĩno, tondũ ĩkĩriũka. Bwana asifiwe. Na mathiko-inĩ hakandĩkwo atĩrĩrĩ kabuku, na nĩ mũĩ arĩ mũici, that I have fought a good what? And I have finished. Ũkarigwo nĩ ko harandĩkirwo nĩ ndĩraiyire biũ na ndĩrarĩkia kũragana, nĩ ndahotana, ĩtwa wagĩthiĩ iherero. Na rĩkorwo Ngai atũteithia nĩgetha ithuĩ tũgathomagwo maandĩko mega rĩrĩa tũkaima gũkũ thĩ, na makĩria nĩgetha ithuĩ tũkĩrĩ disciples a Jesu-rĩ, na matuĩkage ta ũrĩa Jesu ekage gũkũ thĩ. Jesu arĩ watha, Jesu arĩ wa kũheana, Jesu arĩ wa kũhoyanĩra, Jesu arĩ wa gwĩkĩrana hinya arĩa makoragwo matarĩ na hinya. Bwana Yesu asifiwe. Tũrutithie ihoyo citũ wĩra. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo, ndirĩ nakĩo itaheirwo, menya ũgocithagie, ũgocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo, ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo, oya ngoro, mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie we Mwathi wakwa. Mweri ũngĩ tũreririkanagia atĩrĩrĩ, that there is no work at the cemetery. Gũtirĩ wĩra mbĩrĩra-inĩ, tondũ mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ meciria. Mbĩrĩra-inĩ wakua nĩ wakua, na rĩkorwo Ngai atũteithia meciria maya twaina, nĩgetha tũmarutithie wĩra gũtanatuka, tondũ nĩ kũrĩtuka. Bwana Yesu asifiwe. Twaiga wa mbere, rutithia kĩheo gĩaku wĩra. Wa kerĩ, twaiga tiga mĩandĩko mĩega ĩrĩa onekaga nĩ andũ arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Monlu, ndihotaga gũtaũra rĩtwa, this is according to her, kũrĩa wathire cukuru, the late. Akĩandĩka akiuga atĩrĩrĩ, atĩ kũndũ kũrĩa na makwĩ ũtonga mũnene mũno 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 nĩ mbĩrĩra-inĩ, kana nĩ kũu kaburi-inĩ. Na atĩ kĩrĩa akiuga ũguo nĩkĩ? Tondũ kũu kaburi-inĩ-rĩ, nĩkuo andũ mathikire iheo ciao, tondũ watũraga gũkũ thĩ na ndwarutithagia kĩheo gĩaku wĩra. Kwaya ĩno nĩ ĩrenda athuri na mokaigua we ndũkwenda kũingĩra. Praise and worship, ngũroraga nĩ amarainithia ta makane ya mami, na kũrĩ o angĩ anyinyanyinyi ta niĩ, tũngĩrũga matũgoce nginya nguo ciĩke atĩa, nginya nguo ciende kuma. Nĩ wagĩkomirie ta makogathikwo nakĩo mũthenya wa kinya, na ndũgakorwo ũkĩrutithĩtie wĩra, na rĩkorwo Ngai agũteithio ũmũthĩ, ũtue itua, ũgarũrũke na wĩre ngoro yaku atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ũndathimĩte, ũndathimĩte na mũgambo mwega, ũndathimĩte na kũheana, ũndathimĩte na kũhoya. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ ĩtitũ gũturagia ndungata na igũrũ ĩtitũ gũturagia ndungata Ngai. Na rĩkorwo wakona kĩheo kĩu no kĩrutithia wĩra gĩa kũhoera,
nigetha rita rĩrĩ kana kiumia gĩkĩ tũhoere bũrũri witũ ũrĩa tũtoĩ kũrĩa ũrorete, tũhoere Ngai aheane thayũ, Ngai eherie ũitangi wa thakame, tondũ ena hinya wa gwĩka ũguo. Angĩkorwo nĩ ariũkirie Tabitha, akĩriũkia kahĩĩ ka Naeni na arĩa angĩ ariũkirie, ta makona ithuĩ no atũriũkĩrie maũndũ marĩa tũrona makuĩte. Bwana asifiwe. Ũcio ũngĩ naguo kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩgatũruta atĩrĩrĩ, faith without work or action is dead. Na ndikwenda gũcokera ũhoro ũcio tondũ nĩ twawaria mũno. Ririkana acio matarĩ, tondũ Ngai nĩguo arenda wĩke mahinda maya. Bwana asifiwe. Na wa mũico nĩgetha ndĩkie, we all have a role to play in our lives to transform other people's lives and also to work as a team. We nĩwe ũngĩgarũra mũtũrĩre wa mũndũ ũcio ũngĩ, tondũ nĩ ũhetwo hinya na wathani nĩ Ngai nĩgetha ũhote kũũgarũra. We no ũhote kũgarũra acio wona marĩ arĩu mũno, na ũkamamena, na ũkamathinĩkania, na ta makana no ciana citũ. Rũciinĩ ngĩũka nĩ ndĩmakorire harĩa Rwaka, marĩtwo na nĩ tene, tondũ gũkĩrĩ na indo iraheanwo cia campaign. Rĩu maikũrũkaga bareo ya mũcatha marorete harĩa Rwaka, ta makana uge nĩ wĩra mandĩkĩtwo. Na rĩu manyua matiehota kuuma, marĩrara hau. Na rĩkorwo twaririkana andũ ta acio nĩgetha tũmagarũre na tũmenye nĩ kũrwara marwarĩte. To thĩna witũ nĩ kũmathinĩkania na kũmaruma na kũmera we watuĩkire mũnyui wa njohi, mũciari nĩwe ũcio ũrera mwana waku ũguo, na twĩragwo there is power in tongue. Ũkamwĩra we wĩ kĩndũ tũhũ, we wĩ kĩndũ hatarĩ, we wĩ thĩna. Na rĩkorwo twamera maũndũ positive nĩgetha tũmagarũre, nĩgetha mone wendo. Angĩ nĩ athuri aitũ, na rĩkorwo twamagarũra na ciĩko iria twĩkaga, tondũ nĩ tũhetwo hinya na wathani wa gwĩka ũguo. Na rĩkorwo twaruta wĩra tũnyitanĩte nginya nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndinahũra kabica karĩa kaima haha ka indo cikĩrutwo cia kama. Na kaima kega mũno ga teamwork. Kabica kaima kega mũno ga teamwork. Ngũkeroragĩra harĩa. Tondũ rĩu nĩ ageririe, nĩ anjirie kũruta indo nĩ ciregire. No ũrĩa haha he tension, ti andũ othe marũgamaga. Bwana asifiwe. Na ndũkanatheke mũndũ harĩa atĩ tamuone ona ndarahota kwaria wega, nĩ ũgoka rĩaku. Mũtungatĩri etarĩ angĩ, ta makondo ũcio uma mũthaka mũno, mũtiũke mũmũteithie, kujeni mumsaidie. Wa mbere oka matinahota, wake gũtugaga team, together everyone achieves more. Ndũngĩhota kũruta wĩra wĩkĩ, ndũngĩhota kũruta wĩra wĩika. Ta cũthĩrĩria iga scenario gaka ka Martha kana Maritha kana Dorcas kana Tabitha. Tabitha akĩruta wĩra wake ũrĩa warĩ mwega mũno ecini-inĩ ĩyo. Atumia aya marĩraga marĩ o cini-inĩ, ona kũrĩra nĩ wĩra. Marĩ cini-inĩ makĩrĩra, ithe to wĩra, ko matiarĩrire gũtingĩagĩire na andũ mekũgwĩciria nĩ tũgete Petero. Nĩwe mũtumia nĩ arikagwo nĩ tha nginya ũkamũiguĩra tha. Ndĩna mamarĩrire arũme arĩa marĩ ho makĩmaiguĩra tha, makiuga aya nĩ megũkua nao. Tũtitũmanĩre Petero, to mũtumia tha. Kwoguo mecini-inĩ no mararuta wĩra. Arĩa angĩ tũkamona na mamoete mwĩrĩ, tondũ akĩoirwo nĩ arũme. Magĩthiĩ kũũthambia, makiũthambia, makĩũhaka maguta ta makamarĩ wĩra-inĩ. Arĩa angĩ nĩ arĩa metirwo, Daudi, mũtiũke mũthiĩ mũgĩre Peter. Ta makamatiarũgamire, makĩoya magũrũ nĩgetha mathiĩ itũũra rĩu arĩ, mamũgĩre, makĩruta wĩra.
andũ arĩa othe marĩ ho makĩruta wĩra na gũkĩgĩa na maciaro marĩ mega mũno matabitha kũriũka. Ngai agũteithie na Ngai andeithie nĩgetha rĩrĩa twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ tũkamenyaga nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Gũtirĩ kĩhoti wa mothe. Karũgano kanyinyi mũno tondũ tũtirĩ na ciana nyingĩ na karĩa gekwendwo na gatikũ understand wega na Gĩkũyũ. Rĩmwe mwĩrĩ rĩ kanua rĩ na kĩndũ kĩingĩ itekũgweta nĩ mũkwĩihũrĩria rĩ makĩrana niĩ nĩ ndĩ bata gũgũkĩra. Nao pati ĩyo ĩngĩ ĩkiuga we ndũrĩ bata niĩ nĩ ndĩ bata ũrĩa mũnene. Makĩrana tũgũcindana. Kanua nĩke karĩe ti gũcindana maracindana. Nĩke karĩe. Ũngĩrĩ ũkĩrĩria ũiguaga atĩa? Igwe nĩo moiganie ti niĩ. Gũthiĩ na hau agĩgĩthiĩ na hau ũrĩa mekũbicanaga akĩmwĩra nĩ ũkũnjĩtĩkia ũmũthĩ ũnjĩrire nĩwe wĩ bata. Akĩng'athia mũndũ ũrĩa agĩtwarwo operation akĩmwĩra ithe ndigũkwĩrĩte tuwe tuwĩ bata. Ndĩenda kuga atĩa tamaka no mũhaka tũrutithanagia wĩra twĩkĩ? No mũhaka tũrutithanagia wĩra twĩ hamwe nĩgetha kanitha wa Ngai ũkũre. Bwana asifiwe. Tũkĩnyitĩrĩra mũtungatĩri tũkĩnyitĩrĩra athuri a kanitha arĩa ngorire aingĩ mũno me first nginya ndoria haiya kana me ũrũmwe ũrĩkũ. Ti kaingĩ ũngĩthiĩ kanitha nyingĩ ũkore athuri a kanitha othe me first na ndaiga ti kaingĩ tondũ ndĩrarekondwo ndaiga tikĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kwoguo no mũhaka twĩtĩkĩre tũrute wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndarĩkia. Galatians 6:9 let us not grow weary of doing good, for in due season we will reap if we do not give up. Ndũkananoge nĩ gwĩka kĩ? Ndũkananoge nĩ gwĩka wega nĩ tondũ na matitherũ no ũkagetha na ũrĩgethaga na ũkagetha maũndũ marĩa mega na maũndũ marĩa magĩrĩire. Ngĩrĩkĩrĩria na kĩrĩa tũgwetire gĩa kwĩhoka Ngai. Nĩkĩĩ twĩhoke Ngai o ũrĩa kũhuana and especially kiumia gĩkĩ twanjia rũciũ. Nĩkĩĩ twĩhoke Ngai. Nĩ tũtige rĩu kuuga we ũrathura ũ na niĩ ndĩrathura ũ. Haha rĩu nĩ harĩa heragwo nĩ kũgwa maru-inĩ na kwĩhoka ũ. Twĩhoke Ngai igũrũ rĩa bũrũri witũ tondũ ena hinya wa gwĩka ũndũ mwega. Twĩhoke Ngai igũrũ rĩa bamĩrĩ citũ tondũ ena hinya wa kũgarũrania maũndũ. Twĩhoke Ngai ona angĩkorwo mũtu ũrakinyia 200 na mbeca igũrũ tondũ na makano arĩtũheaga twamwĩhoka tũtagĩkuĩte tũkĩrĩ o muoyo. Bwana asifiwe. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ ngajawe ona wona thĩna ndũnaguoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo nawe ndũgathikĩrĩria ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna indo menye wega nĩ wĩtĩkĩrĩku Enyigano, Jesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ maraya mwĩrĩ-inĩ maikaire kĩa na kwarĩ na thĩna rũgendo-inĩ nĩnyaga na ikeno cia gũkũ thĩ hingo ciothe magĩrĩra Don't
tiga waga moyo na mwere ugathikwo tuike tiri. Ndio mnaona diocesan women movement is fire because mutongoria wao ni fire. Amen. Tumpigie Bwana makofi. Thank you mno. Mungu akubariki sana. God bless you. Na congratulations ile kazi ambayo mmefanya na Bishop. Wakati mlikuwa na conference ya under 40, kulikuwa na team kutoka Mumuto, and then alafu the other conference ambayo ilikuwa imefuatana. You are doing a good job. Kwa hivyo tunashukuru na ningeni wa leadership ya Mothers Union kwa sababu ameweza incorporate all our women, whether uko commissioned ama uko commissioned. Kwa hivyo tunafurahia. Niwapatie blessings, lakini nataka kushukuru sana Ng'ang'a na Joshua kwa sababu jana tulikuwa na confirmations na confirm candidates wa kutoka huku walikuwa 26 ni 25 25, na tunashukuru Mungu sana. Nitawa appreciate on Sunday na najua kwamba Mungu atatubariki. Kwa hivyo please nigewapatie, yes, tuwapigie makofi because of that. So tukitoka please wamama wote briefly muweze ku fellowship na coordinator wa mother now that leo ametutembelea. Roria ingorosha nyuna igoro na leo horeri wa Ngai uria utamenyeka uria utarie uria ingorosha nyuna gwiciria kwa nyune getha mutore mumenyete Ngai ona mumwendete ona kimuro wake Jesu Kristo mwathani witu na kio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe na Moria na Roho Mutheru kirogia na nyuna kiroikara na nyue hinde ciothe tene na tene. Mwathani arikara na nyue muthie na wega mutungate Ngai kwa sababu kazi ya Mungu sio ya bure. Asante. Tuheo rwimbo rwa kurekia service Mama Thairo.